tugethathaura magathiti Thaisho wanetha mwagatigari ndagika 28 umuthi ni muthenya wa gatatu ni mweri 15 mweri-ini wa July tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru na ngwambĩrĩria na kurora maria mahetwo ritu karatathi-ini ka mbere ka gatheti ithatu iria ndi nacio gatheti ya The Standard too little too late na mbica ĩrĩa haha ĩcabithĩtio nene nĩ mbica ya chairman wa kamĩtĩ ya IEBC etagwo Ethecon na gatheti na gatarĩria koiga nĩ hĩndĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩhanyũkĩte gũkorwo ĩkĩruta mĩkana nĩ marĩ na ndũmĩrĩri mararutĩte mũthenya wa ira makaruta mĩkana na magatarĩria maũndũ ũrĩa magĩkoretwo mahana magatarĩria meharĩrĩria mao megiĩ gĩthurano no gatheti-inĩ ũroiga kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩhana ta mũndũ ũrĩa ũhanyũkaga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũkire na hĩndĩ ĩrĩa gũtukire tondũ gũtirĩ ũndũ tũtonete nĩ tuonete mĩthemba yothe ya maũndũ matabatiĩ gũkorwo magĩkĩka tukona ngũĩ tukona ũheani wa mahaki tukona ũhũthĩri wa macangiri maũndũ macio mothe na mamwe nĩ moĩkaine nĩ mahĩtia ma gĩthurano no kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ tondũ mararĩ ũgeni-inĩ nĩ gũkira marakirĩte rĩu nĩ hĩndĩ marahanyũka na nĩ hĩndĩ maragurumũka kuga anga nĩ twĩkĩte nĩ tũgwĩka gatheti-inĩ kamera nĩma nĩ mũragĩka wega no mũreka wega hĩndĩ ĩrĩa wega ũcio ũroka wĩ mũcerere rũu nĩ rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya The Standard gatheti ya Daily Nation gatheti rorenga recipe for chaos na gatheti na gatarĩria riboti yumĩte rũhonge international riboti ĩngĩgwĩkĩra wasiwasi na ĩkũguoyohia mũno na riboti ĩno roiga Kenya hena ũhoteku mũnene atĩ nĩ tũgagĩkorwo twĩna ngũĩ cia thutha kana tuge cia kĩhinda gĩa gĩthurano ici nĩ ngũĩ iria cingiumĩra mbere tu na thutha kana ona ihinda rĩa gĩthurano na riboti ĩno ĩkarutwo nĩ rũhonge rũteku thĩinĩ wa thĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kenge gwĩkĩra wasiwasi tondũ maũndũ mamwe nĩ twambĩrĩirie kũmona already macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation gatheti ya People Daily the high cost of political tokenism gatheti ĩno rĩga thogora mũnene wa mbeca ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũheanwo kũrĩ mũingĩ mbeca ikoretwo igĩkuona makonia andũ magĩthiĩ kwana tarĩ mbeca maraheo ũguo kũnyugutĩrwo na kũnyaganio Kenya nĩ makoretwo matuĩtwo tarĩ njararũhĩ nĩ ateti nĩ tuonete mbeca ikuĩtwo na makonia handũ ha mbeca gũkorwo igĩka maũndũ ma bata andũ makarwo mĩhari nĩgetha makorwo makĩheo mbeca tukona mĩhothi mĩtungu makanitha-inĩ no gacoka ũgacothereria ũkona mbeca ici irahũthĩka no ũndũ wa itũmi tu cia gĩsiasa na mũno siasa cia 2027 ici nĩ mbeca cingĩka maũndũ maingĩ mũno ma ũthii wa na mbere o hĩndĩ ya Kenya no gũkaya marakaya mathibitarĩ no gũcoera macoereire gũtirĩ ũrigiti gũtirĩ ũtungata gũtirĩ ndawa andũ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa mĩtaratara ya gĩthomo gũkorwo nayo nĩ coereire kwa gatheti nĩ ĩratarĩria ĩkoiga mbeca ikinyaganio na maũndũ maya ma tokenism kana andũ gũgĩkorwo makinyaganĩrio mbeca na gũtuo njararũhĩ maũndũ ma bata marĩa mangĩkĩka na mbeca ta ici maũndũ macio marũgamĩte ceni macio nĩ mame gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngĩambĩrĩria kũrikĩria ndeto twarĩ ratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard ngwambĩrĩria na gatheti ya The Standard gĩthurano kĩa rũcio kĩa mũthenya wa rũcio kũrĩa mwena wa Electoral gatheti nĩ ratarĩria ĩkoiga gĩthurano gĩkĩ kĩhanĩte tarĩ meharĩrĩria ma magigi marĩa mangĩgĩkorwo makĩonekana mwaka-inĩ wa 2027 tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia maũndũ no mathũke tondũ gũtirĩ waganu tũtonete ũkĩrutĩrwo kũrĩa mwena wa Electoral nĩ tuonete maũndũ matagĩrĩire ta maũndũ ma ũheani wa mahaki kũrĩ aikia a kura na maya nĩ maũndũ marekwo ĩmwe kwa ĩmwe gũtekũhithwo tukona ngũĩ na tukona mbara na tukona njangiri njũru irekanĩrĩirio na mũingĩ gũtarĩ ũndũ borithi maroneka magĩka ona kamĩtĩ ya IEBC maũndũ-inĩ maya mothe ona yonekaga ĩkirĩte oroki kamĩtĩ ya IEBC nĩ yarĩtie rĩu nĩkoiga Kenya no wega makorwo magĩtanya gĩthurano kĩna wĩigĩrĩrĩki na magatarĩria maũndũ marĩa mareka gũtigĩrĩra gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgakorwo gĩ kĩega no kĩeha nĩ atĩ riboti ya kĩmabũrũri ĩrĩa ĩrutĩtwo kana ĩrĩa tũngiuga ĩtagwo international report nĩ ĩroiga Kenya kwĩna ũhoteku mũnene atĩ nĩ gũgakorwo na mbara nene cia hĩndĩ ya gĩthurano mwaka ũkĩte na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete ciũria gĩcicinga kana ciũria nene cia kana honge cia bata iria ihetwo maũndũ ma wĩigĩrĩrĩki na maũndũ ma kũrora ũrĩa bũrũri wa Kenya wĩikaire kwĩna ciũria kana honge ici no iteithĩrĩrie kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ ũrĩa andũ aingĩ makoretwo makiuga ndũrorete handũ hega reke ngũhe ndeto ici wega torĩa iratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard Mũthenya wa rũciũ nĩguo andũ kũrĩa mwena wa Electoral marathiĩ rebe-inĩ nĩgetha makorwo magĩthura MP wao mwerũ. Kawaida gĩthurano ta gĩkĩ gĩtikoragwo kĩhana tarĩ mũthiro kana ũhoro wa gũkua na kũhona, gĩkĩ gĩkoragwo gĩ gĩthurano kĩhũthũ. No kũrĩa mwena wa Electoral tiguo kũhana kũratuĩka gũkũ nĩ ũndũ wa ũthũ wa thirikari na mũng'ethanĩro, maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ maũndũ mothe marĩa matabatiĩ gũkorwo magĩkwo, na gũtirĩ mwena ũtekĩte o ũrĩa wothe ũngĩhota nĩgetha maũndũ magĩkorwo magĩthiĩ mwena wao. Na ngathĩti ĩno ĩratarĩria kũiga maũndũ marĩa tũrona kũrĩa mwena wa Electoral no metirwo meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gũkũ Electoral.
ne kodo gwaitagitwo mbeca muno andu angiri ni makoretwo makoiga ati uria mbeca ikoretwo igitagwo na tutiwe ne mbeca cigana kwa ihinda riri no ne kwirwo mbeca iria ikoretwo ikirorio mwana wa Karau ni mabilioni ma mbeca na niki giki ni kiuru gitari kionekana ore ndigwicira he githurano kiri kiahuthira mbeca ta iria cititwo kuria mwana wa Karau aikia kura ne maitirwo mbeca na magaitirwo mbeca na makonia no kuria mbeca kuratwika cironeka itiraruta wira gugekwo mawaganu mangita maundu ma ututhuri wa ngui na maundu ma bara waganu uyu wothe uthiite na mbere muno ribari wa githurano ariwe kamiti ya IEBC ahana ta mundu wi toro no o rimwe kamiti ya IEBC ikonekanite gurumukite toro wayo aya ni andu matoire toro no muthenya wa ire makonekanite maragurumukire kuma toro makagurumuka mena mekana miriro na mekana meritu ya kuhura ehia fine no gatheti ni orega neto fine turoneka twitu huthu oro uguo no na kamiti na IEBC egethina be na gukirira kana na kugurumuka toro yo wayo uria makoretwo makomete matire maramurika deto hasa iria ikoretwo iteguthie wega na muno ta guku mwena wa Karau ona muthenya wa ira andu akana one mareyaragia na makoiga mena wagagu tondu guku ni kureketio jagiri na ni jagiri koretwo ikihura muthoitho ciena matharaita na bado kamiti ya IEBC ndirenda kumulika ndeto eno na matirenda kumulika ndeto hasa iria ario maundu maya ma uhuthiri wa ngui na Inspector General wa borithi ndeto eno akoretwo akimiurira ndakoretwo akienda kumiaria muthenya wa ira ni kurana mucemanio wa honge tofauti iri hetwo wigiririki wigie githurano haha niho Inspector General wa borithi arokire kwaririria na koiga uria mabangite makana uria mebangite maundu-ini megi ugiteri haha niho aracokire kuga ati abitha tangirie mwene mareketio ni undu wa itumi cia urangeri kure mwana wa Karau no kad jada noiga gitumi gia borithi kurekereria njakara na mira huhu ya ngui na bara ikorwo igithie na mbere na kwegangara gutari kurio tondu thengia wa Karau maya ni maundu magikoretwo makioneka kundu gutiganite chairman wa kamiti ya IEBC na ketagwo Erastus Ethekon ona kenya roigete ati ni makoretwo makiamukira riboti cia ikundi ciecokanĩrĩire cia ucangiri na umaramari na ati ici nĩ njangiri irageria kwenderia aikia a kura guoya no aroigete ati ni mararuta wira haha kwa haha na honge ta borithi na kamiti ya NCIC gutigirira ithurano ici nĩ igakorwo igikwo na kiundu kingitwo ni kia uma na wigirĩrĩki no Ethekon ni araokaga kwaria waganu uyu o hindi iria waganu ukoretwo kirekwo uthii na mbere gatheti na gatarĩria arokaga kwaria muthenya wa ira na araragia o hindi iria waganu uyu ukoretwo ukerekererio uthie na mbere no gathie na mbere na njira nene muno Justin Muturi nake muthenya wa ira ni ararutete ndumiriri yake na ni aroigite kamiti ya IEBC na honge iria ingi cia githirikari kwaga kuromboya unduire wambiriirie kuonekana muno wa ngui na bara giki ni kiundu kiricoka gutwika ugwati munene thutha-ini bururi-ini uyu Muturi ni aroiritie kamiti ya IEBC ikorwo igikirira mawatho ma ithurano kuri andu othe na maundu maya makorwo maigananĩirio kuri andu othe na aracoka rĩga kamiti ya IEBC itige kwĩhitha nĩ ũndũ maundu maya nĩ maundu makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuonekana na maya nĩ maundu monekanĩte na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa Karau Muturi nĩ aroiga kamiti ya IEBC yaga kuoya makinya marĩa magĩrĩire nĩ kuga atĩ waganu na maundu megiĩ ũheani wa mahaki kuri aikia a kura na maundu ta ma ngui na maundu ma bara maundu maya gũtirĩ hĩndĩ magagĩcoka gũtuĩka nĩ megũthira na aroiga gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtuĩka kĩhumo gĩa thĩna ũrĩa ũngĩgacoka gũtuĩka thĩna mũnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 muno Muturi nĩ arokereire ũhũthĩrĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kuongerereka wa macangiri makoretwo makĩrĩkanĩrĩrio na andũ nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ magĩtharĩkĩrwo me mĩcemanio-inĩ ya gĩsiasa na rĩu maũndũ maya magathiĩ na mbere na kwĩha tondũ ona andũ matarĩ maũndũ-inĩ ma gĩsiasa nĩ tuonekire magĩtũngio tharĩko nowe Ethekon ona kuri na wagagu uyu wothe aroigaga tu uria kamiti ya IEBC ihotete gukinyanĩria maundu meho na aroigaga kamiti ya IEBC ni toyete material cia kuhuthika githurano kia muthenya wa rucio na koiga polling stations na polling centers ciothe iri tayari macio mothe ni mega muno muthuri ugwitwo Ethekon no ndũngĩũrĩra maundu mangĩ ma mahitia manene ma githurano makoretwo magĩkĩka na maundu maya makoretwo magĩkĩka muthenya barigici Ethekon ni ararĩtie maundu megiĩ register ya ũikia wa kura kũrĩa mwena wa Karau na aroiga ti ũhoro wa ma ati register no nĩrĩkĩtie gũthogwo nĩ kũrani na mũhuhu ati register no nĩthogetwo no Ethekon nĩ aroigire maũndũ macio ti mama muno Ethekon nĩ arerire aikari a Karau magakuo ibandĩ ciao cia bũrũri either gĩbandĩ gĩa bũrũri kana ũkue passport ũgĩthiĩ gũikia kura na waneana gĩbandĩ gĩaku nĩ ũkaheo kanya ga kũigĩrĩra kĩara macini-inĩ cia gũthoma irore mbere ya gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ ũgũikia kura no aroigĩte atĩ nĩ mahĩtia waingĩra kũhũra kura na warĩkia gwĩkĩra kura yaku kũhũra iratathi rĩu mbica atĩ nĩgetha ũke wonanie no warĩkia gwĩkĩria kura na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ gũtiga wewe thĩna-inĩ wa kũhũrwo fine ya ciringi mirioni 1 kana ona ũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 3 githurano kĩa mũthenya wa rũciũ kĩa Karau
gikabereria mathaa ma thinashara thaa taicio guo gicoke githire thaa 11 no ethekoni aracokire gutariria roiga aria othe magaikorwo mera-ini mathaa magiuka gutuika ni mainikirira andu acio othe ni magaikorwo makiheo rutha na kanya ga gwikia kura ihinda-ini oro riu. Kamete ya IEBC riu ni ihurite MP wa Nakuru Town West wetagwo David gikaria fine ya ciringi mirioni 2.5 ni undu wa kuoneka ni oinite mitaratara kana watho wa githurano. Gikaria ahuritwo fine ni undu wa miario aritie gicigo gike gia Karau neno ni miario aritie kiumia githiru. Kamete ya ihera ya kamete ya IEBC riratongoretio ni Alutara Mukwana ni irahete Gikaria mukana muritu wa kwerwo makinya mangi agiko ni eguthie na mbere na mahitia ta maya. Gikaria ndanathie mbere ya kamete ya IEBC gucokia thitango ici no uyu ni undu aregete gwika maita o nona na agaikorwo akirekia aru nake gukorwo makimurugamirira muthenya wa ira. Gikaria ararugamiriro ni wakiri wake witagwo Michael Bongi. Wakiri wake mbere ni aroigaga ati Gikaria ndetitwo mbere ya kamete ino ya IEBC na njira yagereire. Muthenya wa Jumatatu Gikaria no aria ekinyie kamete-ini ino ya IEBC no ni agire guthie na hindi yo agire guthie kwirikanaga ati ni korwo ararwarite no ni onekanite agika campaign na nikio kwiri na nganja nyingi muno tondu na gutie riboti ya ndagitari aneanitwo kuonania ni arwarite na nikio aracokete kwirwo athie muthenya wa ira no onerwo ni kamete ino ya IEBC athie muthenya wa ira ndanarikia guthie aratumire wakiri wake. Gikaria uyu no awokete kwigana ko igori ahuthirite mbeca na hindi imwe ni igite uria ahuthirite ciringi mirioni 1.2 muthenya umwe cia kuhaka aikia akura na hindi ona igwikire akiuga ati umuthi ona ndoka na mbeca nyingi gukira mirioni 1.2 iria ndahuthirite muthenya wa ira. No ningi Gikaria uyu no aretagia andu ibande nigetha mahe mbeca no riu agetetera akoiga ati aretagia andu ibande nigetha andu aria maraheo mbeca mamenyekane na aroigaga ati maya ti maundu ma kwenda guthoga moimirira ma githurano giki kia all Karau no turi oro hau ndeto-ini ino ya kumakania. Ndi ruhonge rwa kimabũrũri rutagwo Kofi Annan Foundation ni rutite mukana mururu na rukoiga hena uhoteku munene muno ati Kenya yahota gukana toberera ngũi-ini cia hindi na kana thutha wa githurano. Riboti ino iretwo Electoral Vulnerability Index ya mwaka wa 2026-2027 ni rega hena uhoteku munene wa makiria ma 84% ati bũrũri wa Kenya ni ugatoberera ngũi-ini cia hindi ya githurano. Ruhonge ruru rwa Kofi Annan Foundation ni ruhonge rutikite muno thiini wa thi na ruroiga ati Kenya yahota gukana ikora mathina-ini mabara na ngũi cia githurano na makoiga mathina maria tugukorwo tugicemania namo ni mathina unprecedented ni kuga ngũi na bara itari cionwo ringi mbere yo bũrũri-inĩ wa Kenya na kuringana na riboti ino Kenya igitwo gikiro-ini kimwe na mabũrũri mangi 10 ta bũrũri wa Somalia, bũrũri wa Burundi, bũrũri wa Nigeria o ũndũ na bũrũri wa DRC. No ona riboti ino ekiumaga gatheti ono iratariria dalili ciothe cia maundu ati matirathie wega bũrũri-inĩ wa Kenya. Maundu maya na dalili ciothe ni tukoretwo tugiciona. Njangiri ni ikoretwo ikioneka cikirekererio andu na ici ni njangiri ironeka ciumagaritio na kuheo hinya ni borithi. Gutari undu gutiri undu matareka na mareka maundu maya matekurio ni abitha borithi na muno ta kure mwena wa Karau. Maundu maya ni makoretwo makionekana na andu kiheri ni makoretwo makigurario ni njangiri ici guku nginya ndereva wa gavana Irungu Kang'ate na ararathirwo ni andu aria marecirererio ati ni borithi. Muthenya wa ira kamete ya NCIC ni roigaga ati ni irarumirira miario yothe ngikorwo ikioneka kari miario ya gucogera ngũi no kamete ino niguo itũire yugaga itũire yukaga makaria miario no miario iria maragia maticokaga kumirumireria na cieko. NCCK muungano wa makanitha onao ni marutite mukana na makoiga Kenya ni utuikite bũrũri wa macangiri ati mwegangaro wa macangiri na kamete ya NCCK roiga ati na kimako tondu ucangiri uyu wothe ni kuroneka ni kuhandwo rahandwo ni thirikari. Ndumiriri ya NCCK ona ni roragia gitumi gia Kenya kwaga guthoma na bũrũri wa Haiti na makoiga turorete njira ya gutuika ta Haiti gicigo-ini giki kia Africa ni undu wa maundu maria marathuka o gukeire. Riboti ino ya Kofi Annan Foundation nero igate maundu maria matuikite ugwati muno na maya ni maundu mangithie na mbere na kwehereria maroiga ati maya ni maundu magwikorwo ati yuthi matikoretwo me mawira koguo yuthi amatakoretwo me mawira no makorwo makihuthika na maundu maya magututhura ngui ona ni gukoretwo gukirwo ati yuthi amatari wira nio marahuthika ta macangiri na Kenya ingi ningi ni magikoretwo mena mathina ma kimbeca. Riboti ino niroiga ati a Kenya mena mathuguta ni undu wa maundu gukoneka matirathie wega na ati ithurano-ini cia mwaka ukite a Kenya ya mena mathuguta
nĩ makona gaka karĩ kanya kega ga kuga no nginya makorwo makirorerwo na kũgũithĩrio maũndũ megiĩ magoti ũririkane andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkanya nĩ ũndũ wa ikĩro cia magoti koguo riboti ĩyo nĩ ĩroiga gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte Akenya aingĩ no gũkorwo nĩ magagĩkorwo makĩaria na gũteta nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ magoti na Akenya aingĩ no gũkorwo nĩ makoina gaka ge kanya ga kwarĩrĩria maũndũ ma bei nene ya indo na maũndũ ta ma thogora wa maguta ũrĩa ũkoretwo wĩ mũnene na hihi maũndũ mangĩ ta ũnyamũ ũkoretwo ũkĩonekana wa borithi macio nĩmo maũndũ marĩa mangĩtindĩka Akenya gũkorwo atĩ Akenya no metikire gukorwo magithii na mbere na maundu maya ndagweta magwe ririkana maundu maya ndagweta nimo matindikite mumo ugacoka kumira barabara-ini mwaka-ini wa 2024 ndia twena mutaratara wa finance bill riboti ino ni roiga ati mathuguta ta maya ma muingi ni mathia magakira mithingi ya kawaida mithingi ya giuteti ona magakira mithingi ta ya ciama cia giuteti gukiri uguo riboti ino ni irite honge ithatu ciarahuke tondu ciena wira murito wa kugitira bururi wa Kenya nigetha ndukage mwanangiko na honge iria tuhane ruhonge rwa IEBC ruhonge rwa borithi o ndũmwe na ruhonge rwa magoti riboti ĩno nĩroiga atĩ no nginya kamĩtĩ ya IEBC yonanie wĩigĩrĩrĩki wayo mũnene maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano nĩgetha Kenya matikanatigwo na nganja koguo kamĩtĩ ya IEBC mbere ĩna wĩra wa gũkanatigĩrĩra gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩgĩekwo na ũma na waragania kũngĩkaga gũkorwo na gĩthurano Akenya mangĩũka gwĩtĩkia maũndũ ma ngũĩ no makorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria oho borithi nao nĩ morotetwo makerwo matie ihoto ciao mũndũ ona hĩndĩ ĩrĩa maroka kũcemania na mũingĩ kana hĩndĩ ĩrĩa maroka kũharagania mĩrũrũngano na makerwo matikanahũthĩre hinya kana matibatiĩ ona gũkorwo makĩhũthĩra hinya ũkĩrũkĩte hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũng'ethanĩra na andũ matarĩ na matharaita ningĩ makerwo maikare me politically neutral makerwo matike goke gwĩkuruhania na mwena oro nomwe wa gĩũteti Kofi Annan ũrĩa wambĩrĩirie foundation ĩno ndoiga nĩyo ĩrutĩte riboti ĩno nĩ ũmwe wa andũ arĩa mahanyũkĩte bũrũri-inĩ wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ wakanĩte biũ mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008 hindi ĩyo andũ matanyihĩire 1,000 nĩ moragirwo na angĩ makĩria ma 300 magĩtigwo matarĩ na gwa gũikara no rĩu riboti ĩroiga hena ũhoteku mũnene atĩ bũrũri wa Kenya wahota gũgĩkorwo ũgĩtoberera mathĩna-inĩ oro ta maya twacemanĩtie namo mwaka wa 2007 2008 nĩ ngũtithia ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard Mututhuko munene wa murimu wa Ebola kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria koiga mũrimũ ũyũ kana mũtuthuko nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kwĩna mũtuthuko wa 17 kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC nĩ wa mũrimũ wa Ebola na kũratuĩka ũyũ nĩ mũthemba ũratherema na ihenya mũno tayari mũrimũ ũyũ nĩ wĩhĩte thĩinĩ wa province ithano cia bũrũri ũyũ wa DRC mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa nĩ maragĩikara mena hahu mũno na mabũrũri maya mabatiĩ gũkorwo makĩrora na njĩra nene mũno tondũ toguo ndoiga ũyũ nĩ mũrimũ ũratherema na ihenya ona Kenya haha ĩrĩ ũgwati-inĩ na Kenya ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩikara ĩrĩ maitho mũthemba wa Ebola ĩno ndabi na ihenya ũretwo Bundibugyo na tayari andũ makĩria ma 700 nĩ marĩkĩtie gũkua ndeto ĩyo ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno igoti inene o rĩngĩ rĩu nĩ rĩtĩte Inspector General wa borithi Douglas Kanja na mũnene wa rũhonge rwa DCI wĩtagwo Mohamed Amin makerwo magekinyia igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ gũcokia ciũria cia kũrĩa andũ atatũ arĩa manyitirwo mĩgwate na matirĩ monekana marerwo mathiĩ macokie ciũria mwege kũrĩa andũ aya marĩ andũ aya nĩ gũtuĩkaga atĩ manyitirwo mĩgwate nĩ borithi na kuma manyitwo matirĩ monekana na marĩtwa mao nĩ Macmillan Kĩari hena Evans Otieno Omondi na mũndũ ũngĩ ũretwo Michael Rosoro andũ aya manyitirwo na magĩtwo kahinda-inĩ ga ciumia ithatũ Inspector General wa borithi na mũnene wa DCI nĩ mathĩtwo nĩ igoti moige kũrĩa andũ aya marĩ kana mamaneane na marerwo mamaneane me muoyo kana marĩ akuo wakiri wa thirikari wĩtagwo Paul Nyamodi nĩ aroigaga atĩ Kanja na Amin matingĩrahotire gũthiĩ igoti-inĩ tondũ mararĩ na mĩcemanio mĩnene na ya bata ya maũndũ megiĩ ũgitĩri na igoti rĩkoiga nĩ wega nĩ magagĩthiĩ gũcokia ciũria ici mũthenya wa Jumatatũ mahetwo mathaa 7 mĩaraho no Nyamondi ona nĩ aroigaga onakorwo nĩ magagĩthiĩ igoti-inĩ atĩ andũ aya matinyitĩtwo nĩ borithi koguo borithi tio mena andũ aya na ti matirĩ na rũhonge rwa DCI igoti-inĩ nĩ kũracokire gũthũka mũno tondu family cia andũ aya nĩ iracokire kuugĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩgirĩko na kĩeha gĩa gũgĩkorwo matirona andũ ao mũtumia wa ũmwe wa andũ aya marĩkĩtie kũnyitwo mĩgwate nĩ ararũgamĩte na koigĩrĩria mũno akiugaga erwo wega kũrĩa mũthuriwe arĩ tondũ kahinda ga thikũ 25 nĩ agĩtwo kuma hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo nake mwana harakati wĩtagwo Julius Kamau nĩ arambĩrĩirie kũruta nguo gũkũ igoti-inĩ aracoka kũrutwo na nja oro ngathĩti ĩno ĩratarĩria arutirwo kĩnyũthi kũrĩa mwena wa Buruburu Juni 19 agĩthiĩ nake kuma hau ndarĩ onekana
Otieno arutirwo nduka-inĩ yake kũrĩa mwena wa Rwai Juni 26 kuma hau athio nake ndarionekana kiarie nake akorire andu mamwetereire nja ya gwake kũrĩa mwena wa Githurai agithio nake gũtuĩka gathirwo nake nĩ ngari ĩtarĩ na namba othe kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate gũtirĩ ona ũmwe wanacoka kuonekana itanathiĩ na mbere ngũmenyithie mathaa nĩ thinacara agĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard kwĩna gĩthĩna kĩrorete kwĩhana gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩa irio kahinda-inĩ ta gĩkĩ kĩa mwaka kũndũ kũrĩa gũkoragwo gũkũrio mbembe gũkoragwo kũiyũrĩte mbembe na mbembe icio no ikoragwo irorete kũma tondũ maita maingĩ mbembe ici ciũkagwo ikiũmĩrĩria na kũma mweri-inĩ wa kanana no ihinda-inĩ ta rĩrĩ gũtironeka maũndũ marĩa makoragwo makĩoneka gũkũ gũkũragio mbembe nĩ gũkoretwo na ng'aragu ĩgũthĩte kũrĩa gũkũragio mbembe kũndũ gwa bata mũno ta kũrĩa gwĩtagwo Uasin Gishu kũrĩa Trans Nzoia Elgeyo Marakwet kũrĩa mwena wa Baringo ona kũmweta mwena wa Nakuru na Bungoma gũkũ guothe nĩ gũkoretwo na ng'aragu arĩmi na ataaramu a maũndũ ma ngirigaca nĩ maroiga magetha ma mbembe nĩ mekũhiũka mũno mwaka ũyũ na ataaramu a ngirigaca nĩ maroiga hena 60% crop failure kũndũ ta Uasin Gishu na kũrĩa mwena wa Trans Nzoia waigua Trans Nzoia na Uasin Gishu atĩ mbembe nĩ cia kundera kana iti gũkorwo ikĩgethwo ũrĩa kũgethagwo maya nĩ maũndũ maronania nĩ gũgĩkorwo kwĩna kĩũndũ gĩgũthiĩ na mbere na kwĩha kĩa ng'aragu na ũnyihu wa mbembe mbura nĩ ciagire kura wega na nĩkĩo tũraria ũhoro wa gĩthĩna gĩkĩ gĩothe thengia wa mbembe indo ingĩ igũgĩkorwo ikĩgĩa na ũnyihu na waigua nyihu nĩ kũgĩa goro hena mathĩna megũkorwo meho manyeni o ũndũ ũmwe na matunda Uasin Gishu mwaka mũthiru yagethete mbembe mĩhuko milioni 4.5 no mwaka ũyũ ataaramu maroiga ona mangĩona mĩhuko milioni 2 ĩyo no yage ndĩngĩoneka gĩthiĩ na mbere na gũtarĩria marĩa me ngathĩti ĩno na ngũrĩkia na riboti ĩno andũ a Kenya no mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na kũritũha no ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa itonga iria nene na gacoka ĩgatarĩria itonga iria nene mũno maindo ma goro indo iria magũraga indo iria cia goro iragũra itonga kũratuĩka iria ciĩtagwo itanga icio matikoragwo makĩigua ũnyihu wa mbeca o matikoragwo makĩmenya maũndũ ma ng'aragu matikoragwo makĩmenya ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre koguo ya no marathiĩ na mbere na kũgũra indo cia goro itonga iragũra thaa cia goro ta thaa ĩtagwo Rolex Cosmograph Daytona na kũratuĩka nĩ magũraga maratũ makoragwo na solo dune wona mũndũ wĩna mbeca nyingĩ na kĩratũ kĩna solo dune kĩratũ kĩu gĩtagwo Christian Louboutin gĩkĩ nĩ kĩratũ kĩa goro mũno ateti ta President William Ruto ici nĩ iratũ iria mekĩraga na nĩ ũkũririkana mũndũ ta Kipchumba Murkomen agĩũka kuonia Akenya indo ici cia goro na onagia Akenya maindo ta maya ma goro hĩndĩ ĩrĩa Akenya o marakaya nĩ ũndũ wa ng'aragu na indo cia kawaida hena riboti ĩrutĩtwo Neno nĩ riboti ĩrutĩtwo nĩ kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta mawĩra maya ĩno nĩ riboti ĩretwo Wealth and Investment Trade kambuni ĩno ĩtagwo Knight Frank neno nĩyo riboti ĩronania atĩ itonga iria ciĩtagwo nĩ ndongororoku iragũra indo cia art ikagũra megathĩ na mbete cia goro makagũra ngari cia goro na magacoka makagũra njohi ta rĩa whisky na colored diamonds njohi ĩrĩa ĩtagwo rĩa whisky matinyuaga mũng'arĩ no macio nĩ maũndũ ma mahũthĩro itonga ikĩenda gũkũria ũtonga wao matiraigithia mbeca ciao kũndũ kũrĩa gwĩtagwo traditional maraigithia mbeca ciao thĩinĩ wa bonds magacoka amwe magathiĩ harĩa real estate na angĩ nĩ makoretwo makĩigithia na maũndũ ma ngirigaca no kĩũndũ-inĩ kĩho kĩa mwanya kũratuĩka itonga nĩ ciehereire maũndũ ma manyũmba maũndũ ma real estate nĩ maroneka nĩ mathiĩte na mbere na gũkundera itonga itirenda maũndũ maya ma manyũmba irenda investments cia kũrehe mbeca na ihenya na nĩkĩo itonga irorete maũndũ-inĩ ma money market na maũndũ maya ma bonds matiragũra manyũmba na matiraigithia maũndũ-inĩ megiĩ manyũmba nĩ makunderetie wĩigithia wao maũndũ-inĩ megiĩ manyũmba angĩkorwo we tũbeca tũrĩa wĩna tuo ũrathiĩ gwaka tũnyũmba twa mũkomboro kana hihi nĩ kũgũra ũragũra matatũ ũririkane gathabarĩ no karaya itonga iria nene mũno kũu nĩ kwehereire hera tondũ atĩ itonga irenda gũikara ciĩ liquid marenda gũikara ũndũ mangĩgĩkorwo mbeca ciao nĩ megũciona na ihenya koguo maũndũ ma manyũmba nĩ mambĩte kũhana ta makunderetie ĩni maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ ĩyo ya The Standard ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation gĩthurano kĩnene kĩrorete gũkinya no riboti ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwĩtagwo Kofi Annan Foundation rũrega bũrũri wa Kenya wahota gũkanekora mwanangĩko-inĩ na maũndũ megiĩ mbara na ngũĩ cia mahinda-inĩ ma gĩthurano riboti ĩno ĩroiga hena ũhoteku mũnene wa makĩria ma gĩkĩro kĩa 81.6% atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũgakorwo wĩna mbara na nĩ ũgakorwo wĩna ngũĩ hĩndĩ ĩno ya gĩthurano riboti ĩno ĩroiga atĩ maũndũ marĩa mangĩtũbereria Kenya mbara-inĩ na mathĩna maya ma mbara na ngũĩ cia gĩthurano atĩ maũndũ marĩa
tũroria hau nĩ thĩna mũnene ũkoretwo wĩkuo wa kĩmbeca tondũ ũyũ nĩ thĩna mũnene andũ a Kenya nĩ makoretwo makiuga mena maũndũ ma mathĩna maũndũ mothe mena goro kĩũndũ kĩngĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtuĩka thĩna nĩ wagi wa mawĩra kũrĩ yuthi matikoretwo me mawĩra mahota gũkanahũthĩka na njĩra ya gũthoga na hihi gũtuthũra ngũĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ta maũndũ ma wagi wa ũkiranĩrĩria wa gĩũteti nĩ gũkoretwo na maũndũ maya ma kuonania ateti matienda gũkiranĩrĩria maũndũ ma ũkabira na ningĩ a Kenya gũkorwo nĩ matete mwĩhoko na honge cia bata ta rũhonge rwa borithi ya Kenya ingĩ nĩ moigaga anyway macio mothe nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ